Tabarira ya MAAI ya Gatundu riwikirie kurikirira AIKARI matanyihire 90,000 magitanya kwambiriria kwamukira MAAI micini ica ikuhi. Tabarira eno ya mamirioni ma mbeca irakinyanirio ni kambuni ya WAAKI Development hamwe na honge ingi na itanyitwo kurikirira muthiini wa mwaka uyu. Twina system existing no MAAI maria meko ni do population irathii kuragari turabatara MAAI maingi koguo ruyo ni gutoka tugerera MAAI hale system ni mekota guikuruka ginya andu muhara mukinyi na kuria mararo aria matarona MAAI na andu marako mineration ya kunywa MAAI umuthi makaro ucio tukongerera thiku iria manyua na MAAI maingi. Mubunge wa Gatundu ya MUHURO Kameme ataririe ati tabarira eno iri na uhoti wa kuhe AIKARI rita milioni 17.6 cia MAAI o muthenya. The sewerage project ya Gatundu 2 ni miradi itatu ya MAAI iria tureta Rwafora tukamita handege na tukamita ng'enda. Projects ici nici kuhota gututhondekera MAAI cubic meter 17,000 o muthenya. MAAI macio riu ni megukuru maiganitie andu ana guku kianda MAAI kuguo undu ria tureciria in future no damu imwe na ha rugongo igwitwo THIRIKARI. Kameme augite gucererwo gwa tabarira nini iri ifatie gukinyaniria waki uyu ucungiririo ni ngucanio cia marihi kuri ene migunda kuria waki uyu ufatie gukorwo githie na mbere tondu taru haria tuma haria Rwafora no akora hena gathina ka andu aria turahe MAAI andu aria haria turekira intake kwina succession issues kuguo kwina andu matari magia title ciao na ni matugiritie kuingira mugunda WAAKI ne ndeku no hale ha gutegera MAAI matirite na no ti ha gutegera MAAI ni hale ha kugeria muberethi. Project ici ni kiageria ni gukorwo cirekete as we are talking riu umuthi kiria kigiritie cithire ni tondu ni gukoretwo na mathina maingi ni undu wa andu aria matwitikiritie kugerera kwao tutihotete gukorwo tukima compensate na thibidi iria yagiriire. One ni tondu wa unyihu wa mbeca budgetary allocations cigakorwo ti njiganu. Keri gugakorwo na andu aria marathie kuheo mbeca icio mena mathina mao ma succession. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.